Karubeta kawe hugeru ni karikite kuhirwa anyui arugi na endia njohi cia ibango matura-ini na urari na ithuguda ria kuhagira ibubu ria njohi ngananie ari haceke amu kumana na riu mururumo wa honge cia ugitiri ni ukuiguiko kihungura matura-ini kuhitana na endia njohi ici kihinyo iri tuikite kihimo gia ikuo. We are going to be ruthless with you. These 3 months mujipange. If you bribe, weka pesa mingi because we are coming. If you fight, weka nguvu nyingi ukule ugali because we are coming for you. Thirikari itacukite ikinya ria kuura cabi mururumo wa thiku 30 kuhukia biacara ino. Hathara ya njohi ciikirikana ni ikirite wega wacio na mundu wothe ukunyitwo akuruhanite na wendia kana uguri wayo ari muikari kana mutongoria wa itura kana afitha wa ugitiri agutungana na ucamio rwa watho we hamwe na aria anyitanagira nao. Hii vita ni vita ambayo we are sustaining. My only worry ni wakati tutapata serikali in the future ambayo national government haijali mambo ya pombe. We would have a serious problem. Kina mama, hii ni kazi yetu. Kina mama mpaka mjue mtoto anafanya nini. Because the people who are making these things are working day and night. Akiruguria mihango ino tauni-ini ya Thirikari hamwe na mbuto ya nene ya borithi, mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Karanja Kĩbico niokirire thirikari cia kaunti ni kuheana marua ma wendia wa njohi hatari kihariro uria irabu icoka kuhuthirwo uru wendi-ini wa ndawa na njohi ngananie. Timu ino eguthie bururi mugima ti ati roko Mount Kenya niguo tuone uhuthiri wa njohi cia ibango na bangi na madawa ma kūrebia ni waikuruka hanini. Tena challenge nene muno especially guku gwitu Thika ya maundu maya na ndakena ni uguo gwakorwo ati Thika nikuo kionereria kia mbere kia gurwa na horo wa njohi cia ibango na ndawa ici. Kĩbico ataririe kĩeha ikuũ-inĩ cia andũ 30,000 aria moragĩtwo nĩ njohi njũru kuma mũtongoria wa bũrũri arugũrie mbara ĩno, aingĩ makorwo maitho na gĩcunjĩ kĩnene gĩgatigwo kĩrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku, mũtino ũrĩa atĩ aingĩ ao nĩ andũ ethĩ arĩa moragwo nĩ kĩroto kĩa rũciũ rwao. The sad reality is this: when we came into this, the statistics that we had that time, 30,000 young people, 30,000 had either lost their vision, had become cabbages, or had died. By the time we are picking, I'm sure now the number is slightly higher than that. Ono korotro yuga horo wa njohi na ndawa ni devolved faction andu ni manyitane no riu kinya haria tugaga haria central government ri ndeke hage na audit. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithia mbara ĩno na mbere ona gũtuĩka harĩa anakorwo ĩkĩaga gũkinyanĩra nĩ rĩrĩa arĩa mabatiĩ kũmĩtwarithia merĩkanaga kũnyitanĩra na arugi ayo, akiuga gũikia ngono wa rĩu marĩ oiki ti kĩhonia kĩiganu ta kũhĩtana na mũrugi mũri ũrĩa ũthũkĩtie matũra na gũkururia ũthii wa na mbere. Rĩu borithi mathĩtwo kũhungura matũra-inĩ gũkinyĩra arugi aya orĩo ũteithio wa mũingĩ ũrĩ wa bata birigiceni ĩno. Gĩko gĩa ica ikuhĩ kũrĩa njohi ĩno ĩrĩga kũraga andũ 5 na itua rĩrĩ rĩkĩiguanĩrwo nĩ itura-inĩ rĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.